Ruhonge rwa igoti ni ruhinyiriirio gukorwo rugitangikira na ihenya macira maria macoketio riko na magaikara kwa ihinda inene. Murugamiriri munene wa njera ya Naivasha Patrick Mwenda augite ati ihoto cia oho aingi ni ikoretwo cikiagararwo kuumana na macira mao gukorwo maikarite ihinda inene mangigatuithanio. It's very unfair to inmates because when you stay for like 10 years and then you are released later after you've succeeded in your appeal, really you have messed that person life completely. Andũ arĩa maikaraga icigo iria igũmagĩrwo nĩ maĩ thĩinĩ wa kaunti ya Baringo nĩ moretio mathame na mathiĩ icigo iria matangĩthambio nĩ maĩ rĩrĩa mbura yaura. Akiaria kaunti-inĩ ĩno mũthenya wa ira, David Kiplagat ũrĩa ũrahuranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Baringo ya gatagatĩ nĩ araugire atĩ gũkinyĩria rĩu andũ erĩ nĩ makuĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Tiati kuumana na mbura nene. Kũngĩna kuo thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrugũria mũtaratara wa inua jamii thĩinĩ wa kaunti ya Taita Taveta ũrĩa ũrongoreirio kũguna andũ arĩa marĩ na ũkũrũ wa mĩaka 70 gũthiĩ na igũrũ. Kũringana na mwandiki mũkaru wa ministry ya maũndũ ma kĩmerera Margaret Mwakima nĩ augĩte atĩ mũndũ o wothe wĩna mĩaka 70 na gũthiĩ na igũrũ arĩa amũkagĩra mũigana wa shilingi 2,000 o mweri. Huu mradi utaenda kuwasaidia kwa sababu wataendelea kuishi, kwa sababu sasa watakuwa na chakula mzuri ya kula na dawa pia zitapatikana kupitia huu mradi wa NHIF. Kwa hivyo ni mradi mzuri sana kwa wazee na tumeuzundua hapa Taita Taveta nzima. Na muthiani ati mathikuota aria maigatitwo kuma mutito wa Mount Kenya riu ni maikeirie thirikari mateta emateithie kwigwatira wikaro. Mathikuota aya kuma Kahurura na Gathiuru maugite ati mutongoria wa bururi ni amathutukanirie hindi ria athanire andu aria maikaraga icagi-ini cia mukoroni maheo title deed ciao. Guthukia muno ni ati mwaka wa 2009 ni kwaheanio migunda thiini wa Social Settlement Scheme to kuringana na indirect pay ati andu aria othe maigatitwo Mount Kenya Forest ni mausetwo thiini wa Social Settlement Scheme. No ithuĩ Kahurura na Gathiuru guti mundu ono mwe Gathiuru Kahurura kagisetwo thiini wa kurutwo Social Settlement Scheme. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.